Arimi a mahiu makoretwo magikaya iguru ria thogora wa irio cia mahiu uria ri wihiriirie ihinda-ini ria ciumia igiri na macungiriro ni kuhinyiririka kimuhuko kwa arimi a mahiu. Martin Gesheha ni umwe wa arimi aya na aratucurera mbica ya maumirira maria marokania na thogora uyu. Ni twethondekagira irio citu cia ngombe tugathondeka daily meal na tugathondeka si very high with very high concentration tugekira indo nyingi ingi na nigetha nacio ngombe ikahota kuproduce iria rĩngĩ. Currently kuria twagiraga material ni mwena wa Uganda kana mwena wa Tanzania. Covid yoka miaka ni hingirwo na rĩngĩ transport ikagĩa thĩna. Tũrabori ũyũ witũ gũtirĩ indo tũrathondeka iria tũngĩtũmĩra, no mũhaka tũgũre nja. Tũgũraga Malawi, tũkagũra Zambia, kagora kũndũ gũgwĩtwo Uganda. Kĩama kĩa ũthondeki wa irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkoretwo gĩgĩthiũrũrũka kũrĩ arĩithia mahiũ nĩguo kũmenya nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ thogora wa igũrũ wa ũthondeki wa irio, ũndũ ũmwe na watho ũrĩa wagathĩkirwo wa kũgiria ũrehi wa indo cia gũthondeka irio cia mahiũ itarĩ cia kĩmerera, arĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩgwetetwo harĩ gũcangĩra thogora wa irio cia mahiũ gũthiĩ igũrũ. Mũno ngũkũ nĩ 100% kũrĩa irio ithondeketwo. Ngũrũe the same. Ng'ombe nĩ ĩkoragwo na about certain supplementation. No concentrates iria ĩheagwo ikoragwo cia goro mũno na itarĩ concentrated icio ng'ombe ĩyo ndĩngĩruta iria na ndĩngĩgĩa na mwĩrĩ mwega. Tondũ ici ingĩrona nyeki ĩkĩrĩa kaingĩ nĩ kũiyũria nda. But the concentrates nĩcio ikoragwo ciĩna na bata mũno mwĩrĩ-inĩ wa ng'ombe. Kuma hĩndĩ ya COVID rĩ, nĩ tũrĩruzĩte ng'ombe ta 50 na igakorwo nĩ ũndũ wa irio. To ta hĩndĩ ĩrĩa COVID yatũhĩtire kwahingwo rĩ, iria nĩ rĩrakamwo na tũtiarĩ na gwa gũtwara. Secondly, rĩmwe tũkaga gũkama rĩgathira, kwoguo ng'ombe nyingĩ ikĩrwara mastitis, na nĩ ng'ombe yarwara mastitis nĩ gũteteaga nyondo. Ng'ombe ĩyo no ĩtuĩkire ya nyama. Anyiti itemi aya marauga bũrũri wa Kenya ũbatiĩ nĩ kwĩruta na mabũrũri marĩa maregeretie mawatho marĩa marehaga mũhĩnga kũrĩ mũrĩmi. India, if you have read the history, nĩguo bũrũri ũrĩa warĩ thĩ mũno, no may come up na program atĩ no nginya mahe andũ ao irio. Rĩu makĩambĩria kũmahe bei ya thitima ĩgakorwo ĩ thĩ. Nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ maiguaga ũndũ wa GMO magetigĩra, no mĩaka ĩrĩa ĩhĩtũkĩte nĩ gũkoretwo atĩ andũ aingĩ nĩ mathomeire ũhoro ũyũ wa GMO na makauga atĩ gũtũmĩra ũrĩmi wa GMO nĩ ũkoretwo atĩ nĩ ũrateithia andũ na nĩ marorete makona atĩ gũtirĩ na negative effect. Last year na part of this year, India marĩ na thĩna ta ithuĩ na nĩ maretĩkĩrire GMO yanjia kũingĩra kwao nĩguo mahote gũsalvage industry yao, tondũ nao kũkũĩragwo gateno itũ. Kwoguo acio nĩ magĩrĩire mũno gũteithia andũ ao. Andũ ta Madagascar nĩ marekire the same. Ona haha Rwanda nĩ maronire the size na marona matingĩhota sustain industry na maretĩkĩra GMO. Rĩu bũrũri ũyũ nĩ gũtũrarigwo atĩrĩrĩ, karĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũma thirikari ĩrore mwena ya mũrĩmi aracaba. Gũcoka thĩ kwa umithio ũrĩmi-inĩ wa mahiũ kwagĩte kũhe mwĩhoko andũ ethĩ arĩa mahĩmbĩirie rĩtana rĩa kũũrio maingĩrĩre ũrĩmi. Nĩ ũndũ atĩ mũndũ nĩ werwo atĩrĩrĩ, no ũtuĩke mũrĩmi wa iria kana wa ng'ombe kana wa ngũkũ kana wa ngũrũwe, atĩ ũrĩmi ũcio nĩ ũgũkorwo nĩ ũrahota gũkorwo nĩ we nĩ ũrahota gũtegemewo nĩ bamĩrĩ yaku, atĩ nĩ ũratuĩka ũndũ profitable. Andũ anini nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ maregete. Rĩu kĩrĩa mũrĩmi arenda nĩ thirikari gũthondeka mawatho na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thogora wa indo cia gũthondeka irio cia mahiũ ina bei ibacĩrĩre. Kĩribotera Inoro TV kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.